Atongoria a nduthi a icigo cia ũmbunge 11 cia kaunti ya Nakuru magĩcemania na atongoria angĩ kuma thirikari nene maugĩte kwa ihinda rĩu atwarithia a nduthi nĩ makoretwo magĩteta kumana na kũhenio nĩ kambuni imwe cia insurance iria makoretwo makĩandĩkithia nacio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtiga aingĩ ao na mathĩna rĩrĩa matũngana na mĩtino. Waenda wakienda kabisa. Kuna watu wa bodaboda sasa wako kwa hospitali wamelazwa na hawana mtu yote ataenda kuwalipia hiyo bill. Wanyo watateseka na familia lao. Atongoria maugĩte nĩguo thĩna ũyũ ũthire nĩ harĩ bata wa thirikari gũthondeka kambuni ĩmwe ya insurance ĩrĩa ĩrĩrũgamagĩrĩra atwarithia othe a nduthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũrahinyĩrĩrio. Mambo ya insurance nimesikiza na ile report yote wenye tuambia insurance tutaenda kutafuta kampuni moja. Tumekaa na wakora sana wa insurance katika hii sekta. Mnalipa pesa mingi, ikifika ile siku umepata ajali, pesa kidogo yenye unafaa ulipe wanatoroka, wanawaacha mnateseka. So nataka kuambia kwamba huu ni mko mpya wa bodaboda. Atongoria ya oho nĩ mahinyĩrĩirie bata wa wĩiguano na ũrũmwe gatagatĩ ka atwarithia a nduthi nĩguo gũteithanĩrĩria harĩ kũhũrana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩingĩra biacara ĩno na gũthũkia rĩtwa rĩa sekta ĩno. Angĩ maingĩrĩte wĩra-inĩ ũyũ wa bodaboda nĩ andũ arĩa matarĩ ehokeku kana andũ arĩa matituĩte itua rĩa kũruta wĩra ũyũ, mokĩte nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mamarehete. Rĩu magatũma thĩinĩ witũ kuoneke tarĩ wĩra wa mĩkora kana tarĩ wĩra wa ici kana tarĩ wĩra wa andũ arĩa aganu. Andũ acio mekuo no nĩ kũrĩ andũ ega o thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Kwĩna ikundi ciũkĩte cia uhalifu na ũgakora ikundi icio kwĩna wanasiasa mararũgama na ikundi icio na igakorwo cirĩ thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti itũ. Koguo kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ ona borithi matua kũnyita reke matiga gũtũmomokera ta motorbike, reke moke meke upelelezi wa kuigana nĩguo motorbike ikorwo ina thayũ ũrĩa wagĩrĩire na usalama ũkorwo wĩ wa kwagĩrĩra. Atongoria maracemanĩtie nĩguo kwarĩrĩria njĩra iria ingĩteithĩrĩria kũgacĩrithia thayũ sekta-inĩ ĩno amwe ikoragwo ihete wĩra andũ makĩria ma mirioni 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.